Atongoria a ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ marutĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Field Marshall Muthoni wa KIRIMA, ũmwe wa ũrĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Hamwe na arĩa marutire ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, arĩa magwetete Field Marshall Muthoni ta mũndũ ũrendete bũrũri wake ona mwendi andũ. Ndũngiuga kwenda kuga njamba ĩhurũke ũhoro ndeto icio mwaria haha nĩ ciama atĩ andũ aya mathiĩ gĩthaka marũagĩra wĩyathi na ithaka. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ aheanire kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra matigari ma mau nĩ makenerera wĩra ũrĩa marutire hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri na maheo mĩgũnda. Nĩ ihinda rĩa mũnini wa mũnene wa bũrũri na mũnene wake matũnengere kĩrĩa gĩtũkoniĩ. Ruo rwa mau nĩ ndĩrũĩ. Ndingiuga tũgwĩka kaũra tũtagwĩka, nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota. Nĩndĩragire nĩ ngwĩta atongoria 10 a mau kuma kaunti citũ 11 atongoria gara rĩmwe rĩa 10 nĩgetha tũcire twanjie kuoya makinya. Harĩ ndũmĩrĩri ya Mama Ngina Kenyatta ĩrĩa thomirwo handũ-inĩ hake nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa NYERI Karũgũ, Mama Ngina agwetete Field Marshall Muthoni ta njamba yerutĩire harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri na kũhurũka gwake nĩ igũtha inene harĩ bũrũri ũyũ. Her footprints, especially in the forests, molded and played a crucial role in supporting like-minded leaders in the fight of freeing our country from the colonialists and for Kenyans' rights to political, social and economic growth. Gavana wa NYERI Mutahi Kahiga augĩte kaunti ya NYERI nĩ yũrĩtwo nĩ njamba ona mũndũ wa bata na mwĩrutĩri nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Akwenda nĩ akwenda kana tiguo. She has left us na ithuĩ tũgwĩka no kũmwe gĩtĩo. Arĩa marĩ gĩthaka na Muthoni maugĩte ona thenga wa kũrwo nĩ ũmwe wao, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora mabata mao matanathĩnĩka na kuona bũrũri ũyũ wagĩire wĩyathi nĩ kwĩhotha kwao kĩmwĩrĩ, thithino ona thakame. Mũtumia ũrĩa Marshall ũrĩa ũkomete harĩ gũtwo Muthoni wa KIRIMA nĩ arutire wĩra wa kũigana. Ambai mwĩyũrie ndauma na mũciĩ na gaka kamwe ndĩnako ndaingĩra gĩthaka na ndirĩ kĩndũ ndathiĩ kũrũĩra wĩyathi. Bamĩrĩ ya Muthoni yugĩte cũcũ wao aramarutĩte wendani na ũrũmwe kũrĩa atũrĩte amerite mboco yagwa makenyũrana. Ũyũ arĩ ũndũ ũrĩa ũtũrĩtie ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ahingagia uge wao wa mboco yagwa thĩ tũkenyũrana. Ũheani wake ũrarĩ mũkĩru. Ararĩ na wendo mũingĩ wa mũciari na gũtirĩ kĩndũ atangĩrakũheire na akũrathimĩre enakĩo. Nĩ wandutire ũtana, wendo ona thayũ nĩ ũndũ waciugaga waugaga atĩ andũ mendane magĩe na thayũ na ũrũmwe. Even give a piece of land and even help put up a church. So one thing I'll remember Shosho for is her commitment to church. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kinunga Tetu kaunti-inĩ ya NYERI, njĩtagwo WAHU wa NGUGI.